Kugĩrĩrio rĩratũngirio gavana wa Kericho na mũrunawe wa Bomet nĩ mũingĩ ũkĩrega maria mũcemanio-inĩ wa president arĩ icera-inĩ rĩa wĩra ĩrarĩ mũrurumo wa kana ũndũ ũyũ kwĩyumĩria gĩtugĩ-inĩ kĩa ũteti gĩa President William Ruto, na hau kabere gĩcanjama gĩkĩ gĩkĩyumĩria Meru na Kiambu, ũndũ ũrĩa ũtongoria wa rũhonge rwa ũgitĩri ugĩte atĩ no nginya ũkinye mũthia. To be firm, ruthless and merciless on all people who sponsor, finance, encourage, support, aid and abet goons and political thugs who go to disrupt meetings organized by people of a different viewpoint, and it doesn't matter whether the organizers and sponsors are pro or anti-government, we will crush them equally. Munini wa president augite ati ni egũikara thĩ na atongoria a kaunti cia Kericho na Bomet gwethera ngũĩ cikĩhonia kĩa gũtũra, no minister wa ũgitĩri augite ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhĩtana na atongoria arĩa makomboraga nyanake gũtuthũra icanjama ta ici. All politicians must do their politics within the law. They are free to disagree with each other. They are free to have a different opinion, but they are not free to use criminals to harass, incite, intimidate or disrupt public meetings. Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzidua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo, munatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake. Kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapana piga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Kindiki ũrĩa ũtabanĩtie mũcemanio na atongoria a honge cia wathani na ũgitĩri kaunti-inĩ cia Uasin Gishu, Trans Nzoia na Busia no anyitĩrĩire atĩ thirikari ndĩrahũndũka mĩtaratara-inĩ 25 ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio ya kũhĩtana na njohi thumu bũrũri-inĩ handũ wa rũma, akĩrutĩra mũkana maabitha rũhonge rwake arĩa matarĩ maretigithũkania na biacara ya kwendia njohi. All public officers who are involved in any business connected with alcohol, they must stop and close that business, or alternatively they leave service. Even if the premises is licensed, even if the premises sells legitimate products, an officer who is a law enforcement officer getting involved in law enforcement in an industry where they have business interest creates a conflict of interest. Kindiki anyitĩrĩire atĩ honge cia ũgitĩri na wathani cicagũrĩte barabara ya kũrutithania wĩra hamwe gũthinga mĩanya ya kũrĩa endia a ndũgũgio moragĩra, na gũkĩrĩ ũguo ũtongoria wa o kaunti wathĩtwo ũthugunde mũtaratara mũgima wa gũkinyanĩria mbara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.